riria makoretwo ni amori. Athikabu na hujia makanitha ngũrani kuma icigo-inĩ cia Ithanga, Gatanga, Kandara, Maragwa na Kigumo mekinyitie mwena ũyũ kũhoera bũrũri nĩ ũndũ wa mathĩna maingĩ marĩa maũgũmĩire kuma oro ũnyui ũtarĩ kĩharĩro wa njohi cia ibango, njũragano iria iratũngia atumia, andũ kũũra na njĩra ciĩna kĩriga, atongoria gũkanĩrĩra gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Wĩra ũcio mũritũ ũguo ũkĩoneka nĩwe. Haha makarugũria ihoya rirakũrĩkana ta Mount Kenya Family Prayer Relay. Aiga tũrahoya nyũmba yothe ĩhoe kuma harĩ riko-inĩ gũthiĩ metha-inĩ nginya gũthiĩ gĩtanda-inĩ ona kuma nja na kanitha-inĩ nĩguo andũ makinyĩrĩrwo nĩ kũmenya atĩ Ngai ũrĩa ũcokagia maũndũ raini. Ta itũra rĩrĩ tũrĩ rĩũrĩte athuri agima a mĩaka kuma 80, umwe no wa mĩaka kuma 80 na mũthuri ũcio ndarĩoneka na gũkora andũ angĩ. Tũrĩ oro gũkũ nĩ tũronire mũndũ anengeretwo mũrigo haha atware haha Kangarĩ na akĩrĩhwo. Rĩrĩa athire mwene mũrigo ũcio akĩmwaga, mũrigo ũcio arĩkire gũkorwo arĩ mũtumia mũrage agekĩrwo ngũnia. Hĩndĩ ya mahoya mau atongoria ya makanitha maroria igoti rĩkũrĩre maitho maũndũ mamwe marĩa marahanĩka matũũra-inĩ na gũtuithania cira na kĩhoto makĩria kũrĩ arĩa manyitĩtwo na mahĩtia ma kũregenyũka kĩmĩtugo na kuonania thenema cia ũrathoni. Mathire makĩheo register, nĩ tũronire certificate cia kuonania nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na maũndũ macio Kenya. Nĩ tũgũthiĩ na tũrathiĩ igoti-inĩ, we are going to the court nĩguo turegane na maũndũ macio. Marauga njohi cia ibango nĩ icokereirie na nĩ irahatĩka mĩtũrĩre ya aingĩ mwena ũcio. Athuri marakorwo magĩtiga atumia magathiĩ nĩ tondũ wa njohi rĩ mĩciĩ ĩgathũkana. Koguo kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ithuĩ tũngiuga nĩ njohi ĩninwo biũ, na nĩ tũretĩkia ithuĩ nĩ twahoya na nĩ twetĩkia atĩ njohi ndĩgũcoka kũhinyĩrĩria ciana citũ. Hau nĩho ngũgocera Ngai wa igũrũ. Ngiribotera Inooro TV kuma Kangarĩ, Kigumo, mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.